300 300. Hatirĩ ũndũ ũngĩ mũndũ gwĩtwo Kamau. Nĩguo, nĩguo. Atangĩkorwo wĩna kaũndũ, tũingĩre ngathĩti-inĩ. Aca, ndirĩ na ũndũ, reke tũmuramure ngathĩti. Yes. Tondũ nĩ macietereire mũno. Nĩguo. Ah, nĩgetha thutha ũcio tũkĩamũkĩre ageni gũkũ kwa Inoro TV. Na gĩtĩo tũkwambĩrĩria na ngathĩti ya Daily Nation ĩrĩa ĩrauga gĩkuũ kĩa mũteti Cyrus Jirongo kĩrĩ ona kĩriga. Kũrĩ ona ndeto citarĩ cireyumĩria wega, ona gũtuĩka riboti nĩ ĩrarutirwo ya mwĩrĩ thutha wa ndagĩtarĩ atatũ arĩa mathĩnjaga mĩĩrĩ ya mũndũ akua gwĩtwo nĩgetha makĩrore hihi nĩkĩ kĩratũmire mũteti ũyũ kana mũtongoria ũyũ gwĩtwo Jirongo akue. Marĩkia gũthũrima mwĩrĩ wake, nĩ marakorire ũrarĩ mũtihie mũno gĩthũri, nda na mũnyiginyigi. Ĩĩ, na ũroneka woimanire na rĩrĩ na ithukia. Yani kũgũthana kĩwa trauma ĩrĩa tũngiuga gũthukio mwĩrĩ, ũgathukio rĩmwe. Ũkaringwo mũno nĩ kĩndũ gĩturumbaru. No bamĩrĩ no ĩroria ciũria cia nĩkĩ gĩacũngĩrĩirie mũtino ũyũ mũru mũno, ũrĩa kũrathiĩ na mbere na kũheanwo ndeto citaratwarana. Ta rĩu bamĩrĩ ya mũtigaire Cyrus Jirongo rĩ, nĩ ĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ, ndiũĩ nũ kũmacokeria kĩũria gĩkĩ. Jirongo tondũ arĩ Karen hwaĩ-inĩ ũcio rĩ, acokire nĩkĩ gĩatũmire etware na ngari nginya Naivasha? Haya, rĩu kĩu nĩ kĩũria rĩu nũ ũngĩcokia, tondũ rĩrĩ, why did Jirongo drive towards Naivasha? Kĩũria kĩu ndiũĩ gĩgũcokio nũ, tondũ mũkui nowe ũngiuga nĩkĩ athiĩte Naivasha, kana tiguo? Nĩguo, by the way, Yeah. kwĩragwo na gĩthũngũ, dead people tell no tales. Kĩũria kĩu kĩngĩ kĩrorio nĩ kana thigari nĩ mahotete kũria ciũria andũ arĩa marĩ na Njirongo kũrĩa Karen atanoima Karen rĩ, nĩgetha athi kũrĩa athire. Nĩgetha agĩthiĩ rĩu kũragĩthio Naivasha rĩ. Ĩĩ rĩ, andũ acio marĩ nao rĩ, nĩ morĩ, nĩ mahũngĩtwo nĩ borithi, nĩ morĩtio ciũria nĩ borithi? Ũndũ ũcio ũngĩ, kambuni ya mbathi ĩno yagũthanire na Njirongo rĩ, nĩkĩ ĩtarĩ ratwĩra nĩ athii arĩkũ marĩ mbathi-inĩ ĩyo? Na kana athii acio, athii 65 rĩ, nĩ marĩ heo no ũrĩtio kĩũria nĩgetha rĩrĩ, tondũ maũndũ, Kamau, reke twarie ma, maũndũ marĩa mothe matarĩirio kuma ndereba, CCTV na ũrĩa kũroneka rĩ, nĩ maratwarana. No rĩu no bamĩrĩ kaiga na mwĩrĩ ũrĩa ũrathuthuririo atĩ wakuire nĩ ũndũ kana Njirongo akuire nĩ ũndũ wa mũtino. Rĩu kĩrĩa kĩraga rĩ, kĩrĩa bamĩrĩ ĩrenda kũmenya rĩ, nĩ kana no hakorwo hina kaũndũ gabangĩtwo ga gũtoka kũmũruta gũkũ Nairobi kũmũtwara Naivasha. Nĩkĩo kũratuĩka atĩrĩrĩ, andũ arĩa makuĩtwo nĩ mbathi ĩno rĩ, o nĩ marĩ marorio nĩgetha ũrĩa mekuga hihi ũtwarane na ndereba wa mbathi ĩno. Na Njoroge, nĩ ndereba aretwo atĩa? Aretwo Kamau wa Gĩthĩnji. Tathiĩ page 4 hanini, tuone hanini ũrĩa ngathĩti ĩraiga. Ngathĩti ĩraiga, "Jirongo death mystery. Yes, it was a car crash, but" rĩu hena ciũria icio iraremwo gũcokeka. Mwĩrĩ ũcio wa mũtigairĩ Njirongo nĩ ũrathũrimirwo nĩ ndagĩtarĩ aya. Government pathologist ũyũ nĩ wa thirikari, etagwo Johansen Oduor, na angĩ maraheirwo wĩra nĩ famĩlĩ ya Njirongo na arata a Njirongo, Dr Joseph Ndung'u, Dr Bernard Media na Dr Martin Wanyoike, arĩa othe riboti yao cironanirie atĩrĩrĩ, Njirongo akuire nĩ ũndũ wa mũtino wa barabara, akĩringwo gĩthũri, akĩringwo nda na akĩringwo rĩa mũkũmũkũmũ. Haya, ũgĩcoka page 2 rĩ, Nĩho ngũthiĩ. Ira rĩ tũraheirwo maũndũ megiĩ ũhoro wa Njirongo na maũndũ marĩa abangaga ma kĩũteti, no tũtirerĩtwo maũndũ make ma mũndũ kĩũmbe. Nĩ mwandĩki ũyũ ngũcia arĩ mũrata we, tiguo? Ĩĩ. Mũrata ũyũ araiga nĩ veteran journalist ũyũ wĩtagwo Kipkoech Tanui na nĩ a member of the Kenya Editors Guild. Aratwĩra atĩrĩrĩ, Njirongo anjia kũgĩa kanyamũ rĩ, nĩ anjirie gũikara maica marĩa metagwo soft life. Na tũkerwo atĩrĩrĩ, ona angĩetirwo handũ rĩ, ngwĩciria nĩ akĩnyuaga thigara, nĩ anyuaga gĩcigae. Ona angĩetirwo ta rĩu nĩ President Moi, tondũ nĩ Moi nĩ amwĩtaga rĩ, nĩ ambaga tondũ nĩ akoragwo akurĩte ine ekaga, he must have smoked, then gargled water and chewed gum before going to State House. No anyita ũrĩa ambaga gwĩka, akarĩa kagamu. No tareke twambe twĩrwo kũratuĩka atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ agĩkua ũgwĩtwo Njirongo rĩ, atumia arĩa ake moĩkaine official rĩ, nĩ ana. Haya, tũgacoka tũkerwo Njirongo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa agĩire mbeca rĩ, Nĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ, mbeca cia Youth for KANU 92 rĩ, nĩ ciatũmire agĩe na 9 women, including wives. Then amwe rĩu ũtarĩte atumia arĩa angĩ akoragwo nao ihinda rĩu rĩ, na atuĩkaga manyagĩtie Nairobi, o Nairobi, o mũndũ agakorwo harĩa akĩirwo kana aigĩirwo gwake, kana aikarĩte gwake, nginya mũthenya ũmwe agĩtwo nĩ Moi president, akĩmwĩta, akĩmwĩra atĩrĩ, na ngũcoke na ngwaria na Gĩthweri, ũnjĩre Moi kĩrĩa gĩatũmire amwĩre ũguo: "Kijana, nasikia wewe ndiye ndume unatangatanga katika vijiji vya Kenya na wanawake, mbegu na pombe." Mwanake, mwanake, Ũtuĩkĩte ndĩraigua atĩrĩ, ũtuĩkĩte thenge ya itũra, matũra mothe ma bũrũri ũyũ rĩ. Mwanake ũyũ rĩ, gũtirĩ kũndũ ũtarĩ na ahiki. Nĩ ũndũ wa TikTok, reke thome ũrĩa handĩke ĩtĩraurĩtwo na Gĩthũngũ: "I hear that you are the bull We nĩwe ndegwa busy chasing women ĩrĩa ĩraingatana na atumia gũkũ Kenya and drinking alcohol across the country. na gũkerũra. Won't this affect our campaign?" Mĩtugo ĩyo rĩ, ndĩgũtũthũkĩria kambĩni citũ? Haya, Moi ndegũtigĩra hau. Akĩra Jirongo atĩrĩrĩ, "Mzee, mzee aliniuliza hizo nguvu zote unatapatanga wapi, na kazi zingine zako unafanya saa ngapi?" Hinya ũcio wothe, mwanake ũyũ rĩ, ũrutaga kũ hinya wa kũnyua njohi, hinya wa hikia yothe wĩ nao mĩkwĩkũ, na kũhota kũruta nginya wĩra ũrĩa ũngĩ? "Unawezaji kuwafurahisha hawa wote?" Ũhotaga atĩa gũkenia hikia yothe? "Wewe ni dume ya Waluya kweli." We rĩ, wĩ thenge ya Wĩ ndegwa ya biũ. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, Tũbeca twĩrĩ anga nĩ anangire ũyũ i. He hĩndĩ anangĩte. Ehe. Mũndũ ũgwĩtwo Jirongo rĩ, nĩ ngathĩti ĩroiga rĩ, mũhiki mũthaka ndarahĩtũkaga mbere yake. Maitho make, arĩ na maitho manene ta maya makwa. Na any beautiful woman who crossed his way, no nginya mangĩragĩcirire nake. Kĩndũ kĩngĩ, nĩ ararĩ itherũ rĩingĩ mũno. Egwĩka ũguo hĩndĩ ya mathiko ma mwarĩ, he mũirĩtu wake wakuire last year. Mathi mathiko rĩ, akiuga atĩrĩrĩ, na nĩ tiga nĩ waganu wakwa, ningĩatuĩkire Zipporah Kitonyi angĩarĩ my mother in law. Tondũ nyina wa mũirĩtu ũcio rĩ, aretwo Caroline Kitoni rĩ, atigire Jirongo nĩ ũndũ wa his philandering. Waganu, maitho mau kuona. Maitho mau, Ndũĩ, gũtirĩ mũtumia ũngĩtĩkĩra gũikara nawe na hĩndĩ ciothe rĩ aratindaga gwĩka ũũ, nona mũkonja cokia mũno na gũkũ. Ona, Ũrorire na kũu, nĩ ũrorire mũno na kũu. Gũtirĩ mũhiki mũthaka wahĩtũkagĩra mbere ya Jirongo na ndamũrie. Haya, Jirongo kwĩ gũkombera atuori ciringi mirioni 100. Haya, ehe. Soft loan, na gwĩtuĩka gũcokia mbeca icio thutha wa mĩe thikũ 50, na acokie cina ciringi mirioni 10 igũrũ. Akia Mungu, hiyo pesa yote ilikunywa maji. Nĩ gũkombera ũkombeirwo. Mirioni 100. Na gwĩtuĩka gũcicoki na ongerere mirioni 10 igũrũ. Akia Mungu, hiyo pesa ilikunywa maji, ciathire ũguo, mirioni 100 cia tuori. Rĩu no ahote gũthi kuga atanathi aneo mbia ciake? Kagana. Ĩ, mirioni 100 cia Kamau, nĩ andũ igana arata aku mũndũ agĩkũnengera mirioni 100 taga soft loan? Ah, nĩ aingĩ. Haya, ndikĩrĩ nao. Andũ ndĩ nao a Martin megũkĩrĩ na mbia icio. Tũthiĩ page 7, tondũ kĩama kĩa ODM rĩ, nĩ kĩna ituĩka. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ kuma rĩrĩa Raila akuire rĩ, kũrĩ ambunge maraiga nĩ maraiga atĩ no mathame kĩama-inĩ kĩu, mathi metindie kĩũmbe kana mombe kĩama kĩngĩ. Andũ acio marauga nĩ megũthama tondũ rĩu kĩama kĩa ODM rĩ, nĩ kĩroneka nĩ kĩratetera President William Ruto, kana nĩ gĩkũrũgama na Ruto, nao matirenda ũguo. Gĩtũmi kĩu kĩngĩ nĩ guoya menaguo wa gũka gũgekwo kĩndũ gĩtagwo rigging hĩndĩ ya Nominations. Nominations. Rĩu makona mũndũ ebange o gatene. Acio manjĩtio na mũndũ wĩtwo Karori Omondi, ũyũ ndangĩriga mũno, arĩ mũndũ wa Raila biũ ĩ. Nĩ mũmbunge wa kũrĩa Suba South. Edwin Sifuna, senator wa Nairobi. Richard Onyonka nĩ senator wa Gĩthii. Caleb Amisi nĩ mũmbunge wa Saboti. Anthony Kibagendi nĩ mũmbunge wa kũndũ gwĩtagwo Kitutu Chache. Babu Owino nĩ mũmbunge wa Embakasi East. Nake mũndũ gwĩtwo Mark Nyamita nĩ mũmbunge wa kũndũ gwĩtagwo Uriri. Marenda gwĩbanga o gatene tondũ o matirenda ũhoro wa ODM kũrutithania wĩra na President William Ruto, na nĩ marona kũringana na mũrũgamo wao rĩ, ta makaringwo nomination-inĩ. Nomination rĩngĩ cia ODM igĩkwo rĩ, gũkerwo wewe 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 mũregani. Nĩguo. Umwo tigiti. No ũngĩcoka page 6 rĩ, tondũ ũhoro nĩ siasa nĩ wĩbange o gatene. Andũ a ODM nao matongoretio nĩ chairperson ũrĩa rĩu ũikarĩire thaa ici rĩ, ũgwĩtwo Oburu Oginga rĩ, maraiga nĩ mekwenda kũrora rĩrĩ maũndũ nĩ mekwenda mongongererwo keki. Nona nona ithe matiaheirwo, ithe thirikari ndĩamogokeire hanini ĩkĩmahe iturwa cia ũminista. Maraiga atĩrĩrĩ, nĩgetha mathiĩ na mbere na gũsupport Ruto nginya mbere ya 2027 kana after 2027 rĩ, maraiga nĩ mekwenda kĩndũ kĩnena nene. Maramwĩra atĩrĩrĩ, thirikari ĩno nyandandũku rĩ, ũgĩthondeka tũtiarĩ nawe. Tondũ mwagĩthondekire na mũtigaire, koguo hĩndĩ ĩrĩa tũgũcokanĩrĩra hamwe ODM gũthondeka thirikari ĩyo ĩngĩ rĩ, nĩ ũgatũhe kanyamũ katungatungu. Na nĩ ta kuonania ODM rĩu weheretie acio mara aregani rĩ, nĩ ta ODM ĩtĩkĩrĩte atĩ wega ĩga support Ruto 2027. Ona muthenya wa ira ũhoro ũcio nĩ mũkindĩre. Mbica ĩno mũrona haha, hĩndĩ ya President William Ruto aratuirwo mũthuri wa rũrĩrĩ rwa Njaruo, igongona inene rĩrarĩ Thimlich Ohinga kũrĩa Migori. Rĩu nĩ elder wa rũrĩrĩ rwa Njaruo. Kĩũteti ũyũ nĩ ũndũ mũnene mũno, Njoroge. Ĩĩ, no noguo onaga athuri makĩnengera magĩtua mũndũ mwĩkĩrĩa. Ndũgathake na kaũndũ kau. Ĩĩ, ũndũ ũcio ndũkanathake naguo. Kĩũteti nĩ ũndũ ũramwambararirie mũno, na rĩu kũroneka nĩ ta ũhoro ũrathiĩ ũgĩbangĩtwo wa ũrĩa President William Ruto nĩ wega mwĩharagĩrie agakĩrutithania wĩra na andũ megwĩtwo ODM. Page 8 rĩ, counties kũratuĩka cianangĩte mbeca nyingĩ mũno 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 na njĩra ya rĩrĩ ya gwĩta ma workshop, gũthondeka ma workshop, na gwatuĩka atĩrĩrĩ, the five biggest among the five biggest spenders nĩ kaunti ya Kitui, Kajiado na Kakamega. Nĩ tũkora ndeto ci ngathĩti ĩno ĩngĩ, no nĩ wega tũkĩhutie tuge atĩrĩrĩ, kaunti icio ihũthĩrĩte mbeca na gũthiĩ thabarĩ. Ta rĩu kwĩna maabithaa maumire kaunti ya Kajiado magĩthiĩ kũrĩa bũrũri wa Ghana, kwarĩ na conference na nĩ mahũthĩrire mbeca. Nĩ macokire, Njoroge, makiuma hau magĩthiĩ Singapore. Kũrora ũrĩa Kajiado ĩngĩhana Singapore. Kajiado. Ah, Kamau, rĩmwe nĩ gũkenagia nĩ kũrĩ anga nĩ ngũmiss tũndũ tũmwe wona ngĩtheka na tigũtheka na kĩnyũrũri rĩ. Nĩ gũkena atĩ andũ a Kajiado, MCA a Kajiado maimire o Kajiado magĩthiĩ Singapore. One. Gwĩka atĩa? Kũrora ũrĩa Kajiado ĩngĩhana Singapore. Marĩ workshop Singapore ya financial management, yani Kajiado nĩ ndongu, ĩna mbia imwe nyingĩ mũno nginya matirahota gũcimanĩnji, mararĩ gũthomithio kũmanĩnji mbia, magathiĩ Singapore. Ta tũthiĩ kaunti iria cihotaga kũhũthĩra mbeca wega, ĩtagwo modest. Matira matira oh, twambe tũrore iria irananga. Ambe hũrĩra tu, Twambĩrĩria hũrĩra. irananga. Hũrĩra, hũrĩra. No tareke at the end of the eight ka, Ah, ona matirĩkĩtie, he kaũndũ tanagweta. Acio a Kajiado rĩ, nĩ macokire makiuma haha magĩthiĩ bũrũri wa Ghana, Ona. magathome kĩndũ gĩtagwo atĩ Hansard Association Conference. Hansard, ũmenye nĩ maũndũ marĩa mandĩkagwo kũrĩa mbunge marĩa mario atĩ rĩu mathiĩ Hansard Conference. Magĩcoka magĩthiĩ Russia gũthoma ũhoro wa ũrĩa watho ũhĩtũkagio. Reke ngũhutĩrie kaunti iria itahũthĩrĩte ona gatururu, matũire o harĩa hao, arĩa mataumagarĩte. Kaunti ya Baringo matinathiĩ. They mwandĩki arauga on either domestic or foreign travel they spent zero. Garissa matiumagarĩte, Nairobi, Naroko, Nyandarua, Njoroge, tũtindaga harĩa Karau, Siaya, Trans Nzoia na Turukana. Okay, kwaga gũthiĩ ti kuga nĩguo mwĩkĩte wega, Kamau, tondũ kwĩna meretwo modest. Modest nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ ũroneka mũhũthĩrĩre ũcio wa mbia rĩ wĩna ũmenyereri, nĩ wanyita? He kũngĩ auditor arathire aretia maratathi maraga. Rĩu ndũngĩmenya kana nĩ gwathirwo kana gũtiathirwo. There is no travel data, na nĩ MCA Kilifi, Elgeyo Marakwet na Wajir. Haya, arĩa mahũthĩrĩte mbeca wega modestly, Modest, ona, matekwananga na twĩre. kuoneka ti ũitangi rĩ, nĩ kaunti ya Embu, kaunti ya Bungoma, kaunti ya Kirinyaga, kaunti ya Murang'a, Nandi na Tharaka Nithi. Good. Haya, tũthiĩ karatathi namba 10. Honde. Ciana itirakĩhingũra Januari. Ĩĩ, ciana nĩ iraingĩra thukuru. Makĩria ciana 1,100,100. Ũguo tũrĩ thigũkũ tũkĩmenyaga atĩrĩrĩ, arĩa twĩna ciana, Januari gwĩ gĩthomo, Januari gwĩ cukuru. Na makĩria ciana iraingĩra senior school, na ndona makĩaria tondũ nĩ ndathoma rũgano rũu rĩ, ndona aciari makiuga atĩrĩ, twekĩrwo nĩ Charles Gĩkuga Kariũki, atĩ aciari maraiga atĩrĩ, tondũ thaa ici matirĩ maramenya mwana etĩtwo thukuru ĩrĩkũ rĩ, chances cia gũkorwo eharĩrĩirie na agakorwo ebangĩte wega na kĩrĩa kĩrendekana rĩ, nĩ kĩnini mũno. Ciana itigacokio thukuru tene kũringana nao, kana citikaingĩre thukuru tene. Magacoka makaiga atĩrĩrĩ, matirĩ maramenya mabuku marĩa ciana igeka atĩa, igathoma namo igathoma senior namo, school. Nĩguo ta rĩu aciari aingĩ arĩa makoragwo matũra-inĩ ma kũrĩithia rĩ, mendaga ciana ciao cithiĩ boarding, tondũ aciari acio nĩ a gũthamathama, koguo maprivaga ciana ciao igĩthiĩ boarding. Haya, boarding nyingĩ nĩ mũkĩo kũrĩa cigĩkoragwo, ndigũtinda ngĩtenderia. Rĩu kũragĩtuĩka haha atĩrĩrĩ, ũndũ ũngĩ ũrarigithia aciari nĩ bithi. Bithi ĩkarĩhwo ya mbia cigana? Very good question. No mende kũmenya, na mũno mũno tũtanarĩa thigũkũ, tũtikarĩa ciothe. Ĩĩ, tũgacoka na mbia cigana January? Rĩu hau kando rĩ, arimũ arĩa makoragwo me deputy na principal rĩ, rĩu nĩ metĩkĩtio kũ join union. Nĩ tene matiretĩkagĩrio nĩ watho. Na no ma contest nginya iturwa cia nati na rĩ ngũgĩcira nginya kupeti. Tene mwarimũ rĩ, head teachers na deputy ao rĩ, matiretĩkagĩrio kũingĩra union ya nati kana ma contest ũtongoria wa union icio. Union icio rĩu no maingĩre. Rĩu nĩ maraiguanĩire na kũratuĩka rĩu rĩ nĩ megwĩka atĩ arimũ. Na nĩ ndĩronire ũrĩa arimũ mekaga campaign. Rĩrĩa ndĩrarĩ Kĩrĩnyaga na ndikwaria mũno rĩ, nĩ ndĩronire arimũ we magĩka campaign cia itĩ. Itĩ ici nĩ ciroragĩrwo mũno cia kupeti na nati. Na tiga nĩ ũrĩa itarĩ mwĩtĩkĩrie kwendorse rĩ, ningĩ endorse maigana ũna kuma Kĩrĩnyaga. Reke moke marĩhĩre No kĩmenyithia ndirĩ tũmeke. mwĩtĩkĩrie, no ndĩkĩrĩ arata akwa arimũ acio marakĩenda itĩ, makĩrorwo na rĩatha. Kaũndũ kau ga gwĩtĩkĩrio arimũ anene rĩ, no kega, tũkiuga nĩ kega. Page 12 rĩ, nĩ jaji watũtiga. Etagwo Justice Mohamed Ibrahim. Nĩ wa igoti itũgĩru rĩa Supreme. Yes. Nĩkĩ gwathiĩ na mbere jaji Mohamed Ibrahim atũtiga arĩ mũnini ũũ? Ena mĩaka 69, nĩ mũndũ mũnini mũno. Ararĩ na ngwĩciria ararĩ mũrwaru, tũtirerwo nĩ mũrimũ ũrĩkũ. No tũkerwo atĩrĩrĩ, nĩ atwarĩtwo thibitarĩ wiki 3 thiru, agĩtwarwo kũrĩa India. Athiĩ akagĩa na ũrigitani wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Agĩcoka gũkũ bũrũri-inĩ mũthenya wa Monday. Acoka Monday rĩ, ningĩ aratwarwo thibitarĩ ya Arehĩrwo nĩ ICU. mwĩrĩ. Arehĩrwo nĩ mwĩrĩ, aratwarwo ICU gũkũ Nairobi Hospital. Na rĩu aragĩcoka aragĩtũtiga. Ena ũkũrũ wa mĩaka ĩyo wa gweta 69. Mwaka wa 1982. 1982. Twarĩ tũkenge. Nĩguo, nĩguo. Ithuĩ twarĩ ngenge. Ndarĩ karũkenge harĩa karũri banana. Jaji Ibrahim nĩguo amũrirwo ta mũkenya wa mbere wa rũruka rwa gĩcumarĩ gũtuĩka wakiri igoti-inĩ inene Kenya. Advocate. Admitted to the bar in 1982, Justice Ibrahim was the first Kenyan Somali to be Advocate. appointed an advocate of the High Court. Haiya. Mũndũ wa mbere wa rũruka rwa gĩcumarĩ gũtuĩka wakiri nĩ jaji ũyũ. Na nĩ ahetwo gĩtĩo mũno gũkũ gwa kĩrĩa ĩ. Nĩ mũndũ ũngĩrora nginya andũ othe mararia rĩ, kuma Law Society of Kenya President Faith Odhiambo, mũcirithania mũnene, Nĩ acio mekũmũtĩĩa. othe, mũnene wa watho, othe mamũcakaĩte ta mũndũ a jurist wa ikĩro cia igũrũ wa mũno. gĩkĩro kĩa igũrũ mũno. Nĩũĩ ebundithĩirie watho kũ? Ebundithĩirie watho at Waruhiu and Moite Advocates. Amba ingĩra kĩrĩa, amba ingĩra, to the bar. Atuĩka admitted, agĩthiĩ gwĩbundithia watho. Ngwĩciria wakiri admitwo rĩ, rĩu moyagwo nĩ makambuni ma mawakiri hihi gwĩbundithia. Agĩthiĩ Waruhiu and Moite Advocates, agĩcoka agĩtuĩka partner. Na agĩcoka akĩgĩa farm yake rĩta. But then nĩ tũrĩ andũ arĩa mũthenya ũmwe twĩte mũndũ ĩ atũtarĩrie mũndũ gũtuĩka wakiri. Nona ta rĩu Tondũ no nyende gwĩta mũndũ ta Mũite. One ĩ gũtuĩka wakiri mũndũ nĩ mũndũ athomaga kĩ? Wakiri Paul Mũite, senior counsel. Ndĩ mwana rĩ, ingĩkenda gũtuĩka wakiri rĩ, tondũ ciana itwĩroragĩra, ũbatiĩ gũkorwo ũkĩthoma kĩ mũno, ũkĩrora kĩ? Haya, watuĩka wahĩtũka kũrĩa High Court, kambuni njega ĩrĩa ũngĩthiĩ ũturaini nao kwa ihinda rĩigana atĩa? Nĩguo. Ĩ tiguo? Nĩguo, no wega kũmenya maũndũ maya, nĩ wega kũthomithagia andũ makamenya. Ta rĩu mwana wendaga gũtuĩka mwarimũ rĩ, mwana wendaga gũgatuĩka ndagĩtarĩ, mwana wendaga gũgatuĩka mũmemerekia, mwana wendaga gũgatuĩka engineer, tũthiĩ tũgĩteithagia ciana ici citũ. Angĩkaritaya rĩrĩ One. December ya next year. Rũgama page 22 wa gĩthĩnji, karatathi namba 22, na nĩ mbica ngwenda tuone ĩho ya andũ marahũra biacara. Hena ndeto maita merĩ ngũkũhe. Hena nyanya. Nĩũĩ nyanya ciroima kũ? Nyanya ciroima kũndũ kũretwo Kĩmana, na nĩ ngũthiĩ Kĩmana. Kĩmana na Rombo. Na Macuru. Kũrĩa Kajiado. Ona imwe nĩ irauma nginya Tanzania. Kĩrĩti kĩa nyanya rĩ, kĩrendio gatagatĩ ga ciringi 2,000 nginya ciringi 7,000 kũringana na yumĩte kũ na wagĩrĩru wayo, quality. Quality and supply. Rĩu ici ũrona haha na ndiũ nĩkĩ cia kuona makatoni rĩ? Nĩguo ikuagwo. Na makatoni thikũ ici handũ ha kĩrĩti. Nĩkĩ ndona nĩ kĩrĩti kĩongereirwo? He, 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 he. Nĩ kĩrĩti kĩihũrĩrĩirio mbũĩ. Rĩu ici ciongererwo igũrũ wa kĩrĩti ciratarwo atĩa? Ndiũĩ. Gũkũ nĩ thoko ya Mũthurwa. Kanyĩrĩ ndiũ ka Kanyĩrĩ wa thoko ya Mũthurwa ko nĩ wahonire ta njĩra. Rĩu ici ciehũbĩrĩrwo hũbĩrĩrwo ũũ rĩ, mũrĩmi agũrĩirwo atĩa? Nyanya ĩrakinya gũkũ Nairobi na 2,000 nginya 7,000. Ũguo nĩguo ĩrendagio kwĩ mweri 16. Mweri 16 kwarĩ Tuesday. Na njamba nĩ gũkua nyanya ĩno. Ĩkuĩte nyanya. Iga kĩhoni thenga thengera. Ti wendi wakwa ngũhake gĩko kana ngũgũthe na ikũnia nĩ mĩnoga. No rikana rwĩmbo rũu? Haya, Njoroge Ngarĩ. Na mũkarara restless. Hau kĩanda rĩ, tamenya inyuĩ nĩ mũrahutia kaunti ya Nairobi, andũ arĩa mwĩna biacara gũkũ Nairobi na landlord. Nĩ mũrahutia kaunti ya Nairobi. Nĩ landlord mena thirĩ wa na kaunti wa mbia cigana? 55.2 billion. Mũtarĩte kanjũ ya Nairobi. Gatagatĩ ka mweri wa 7 na mweri wa 9 mwaka ũyũ, andũ arĩa mena biacara na andũ arĩa mena manyũmba makomborithagia Nairobi mũtirĩhĩte kaunti 2 billion. Mũrenda yo ĩgĩkwo atĩa kĩrĩa tũratuonaga pipeline? Nairobi nĩ mũgũnda wa mahiga na mahiga ma nĩmo marehagĩra thirikari mbeca. Andũ acio angĩ mena thirĩ wa Nairobi nĩ andũ arĩa mekaga kĩndũ gĩtagwo outdoor advertising and billboards. Nonaga billboard ũguo ũgĩthiĩ handũ ũgakora kĩ billboard. Tondũ nĩ cia bazoo cihũrĩte kĩa Nairobi. Andũ aingĩ arĩa mena billboard Nairobi matirĩhĩte. Mena thirĩ wa makĩria ma ciringi milioni 606. Market stalls. Andũ makona tũstoro. Ona wetaga storo nĩ mekũnyita. Kũratuĩka onao matirĩhĩte. Rĩu gavana wa Nairobi nĩ arauga nĩ ekuoya hatua iria ciagĩrĩire. Tondũ mĩgũnda ĩrĩa ĩ Nairobi thĩinĩ wa data yao nĩ broti 250,000. Na arĩa marĩhaga no anga broti 50,000. Atĩ kwĩna kĩrĩa nyũmba ta cigana? Broti cia Nairobi ta ngiri cigana? 250,000. No iria irĩhaga? Nĩ 50,000. Koguo broti broti 200,000 itirĩhagĩrwo. Nĩ ndakena kũrĩa mbei irorĩra. Yeah. That's a lot of money. Itirĩhagĩrwo. Tambe tuikirie tondũ nĩ ngathĩti ya Nation. Tũgĩcokeria tũkũrora ngathĩti ya The Standard. Nĩguo. Brought the macaroni. This festive season, let your kids make merry with some kids entertainment on Viusasa. And it's lots of fun. From Hummingbird Tales to the DIY episodes in Bumblebees. I love my slime. And some farming lessons in Little Farmers. What's black pepper in Uganda? Kamulali or Mudagavu? What? To the action-packed Kong Kong Land. Oh yes! Watch these plus many more kids content only on Viusasa. Mimi nasema ugali ya Lea haikuangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa super tu. Kwa afya bora ya jamii, unga poa ni Lea tu. Guys, hamwezeni wait? Bei ya Lea Premium, si complicated. Kupika Lea Premium, si complicated. Unabai, unapika, unashiba. Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Tahũra mbica wĩnyitĩire broti gĩcũa-inĩ kũndũ kĩrorerwa kũndũ kũrĩ na rĩera rĩa gũtũma wĩigue wĩiganĩire na ũgaikaraga wĩiguĩte ta wĩ holiday ũgacoka ũgacera hũgũrũrũ-inĩ cia iria-inĩ ũgĩkenagĩrĩra ũthaka wa maũndũ matiganĩte marĩa marĩ gĩcũa-inĩ na matũmĩte Vipingo gũkorwo na ngumo njega ma. Rĩu ta imagine wĩna ng'ũndũ yaku kũndũ kũrĩa kwĩna demand mũno nĩkuo Vipingo kũndũ gwaka mũciĩ waku wa kũhoreraga nĩguo holiday home. Ũyũ nĩguo mweke waku wa kwĩgĩra na kĩa mwena wa gĩcũa-inĩ thĩinĩ wa Ocean View Ridge Vipingo kuma kwa Optiven. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Cascade Institute of Hospitality nĩguo thukuru ũrĩa ũtongoretie ũthomithania-inĩ wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ Confederation of Tourism and Hospitality na ĩkaiyũkio kũheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩgũtangathĩra ngwatanĩro yao na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza, Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Noel, Noel, born is the King of Israel. Noel. Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako ni rahisi. Bonyeza star 811 star 401 hash. Kumbuka, Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Murang'a County ĩ hihi nĩ mwĩharĩirie nĩ mĩaka 10 ya gũikarania gũgũthomithia ona gũkenerera mĩaka 10 ya Inoro TV o tũgĩkũngũagĩra ũthii wa na mbere wa kaunti ya Murang'a. 021 nyumbani, we are coming live. Tũnyitĩtwo mbaru na njĩra nene mũno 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 nĩ Murang'a County Government tũgĩkũrehera Gĩkũyũ Festival. Nani says the Fiesta Girl aka the Energy Queen tũgakorwo twĩ nawe thĩinĩ wa tabarĩra ya mwĩgangaro o gũkũ Murang'a. Yes, ona niĩ DJ Smalls ngakorwo ndĩ gũkũ Murang'a nĩ mweri 19 December. Ĩni twauma hau ngũtware Mũgithi Extravaganza na Gĩkũyũ Festival ĩta MC waku. Mũgithi ũtangĩtigithia. Tũgakorwo twĩ live kuma thaa inya cia ũtukũ mpaka Tũkĩringithĩrio nyĩmbo nĩ njorua citũ ta Waithaka wa Jeni, Gathee wa Njeri, Wanjirũ wa Waya, Kuma wathiĩ, kuma wathiĩ. Kariũki wa Kĩarũtara, Henry wa Werũ, Dennis Mutara, Ng'ethe Steve, Njerũ Thiga na Shiro Ann. Ngata yaku hana ya nyurunyu. Amemereke Inoro FM na Inoro TV onao nĩ magakorwo kuo. Mwago mwago, see you at Ihora Stadium. Njuge atĩa na nĩ atĩ Ngai ti njamba ĩno nĩ Merry Christmas. Niĩ njĩtagwo Joy wa Macharia. Niĩ njĩtagwo DJ Mark George Msafiri na nĩ mwingine wewe. Na kuma tabarĩra ĩrĩa ĩkoragwo ĩtambũrĩkanĩte wega mũno makĩria ĩrĩa ĩkoragwo ĩ namba ngapi? Show namba 1. Show nene mũno makĩria, show ya mũgithi wa Inoro TV o mũthenya wa Friday thaa 4:30 nginya rĩrĩa tũrĩigua mwago nĩ wagĩrĩra. Tũrakwendithĩria Merry Christmas. Wega nĩ Yes, hatirĩ ũndũ twacoka ũngĩ. kuo tũmũramũre ĩno nĩgetha tũthiĩ Thĩka. Nĩkĩ President wa America Donald Trump eka ningĩ kũringana na headline ya ngathĩti wa The Standard? Ngathĩti ĩno ya The Standard ngwĩciria nĩ ithuĩ twahũrwo. No kĩrĩa tweka rĩ, ngathĩti kĩrĩa yeka nĩ kũheana yaheana mũkana kũrĩ Kenya. Tondũ mũndũ ũrĩa ũhetwo mũndũ ũrĩa wĩ thiota-inĩ rĩ, nĩ mũcumarĩ. Cumarĩ, bũrũri wa Cumarĩ rĩ, nĩ wĩrĩtwo atĩrĩrĩ, nĩ mambĩtie kũgirĩrĩrio, nĩ magĩtie kũgirĩrĩrio outright entry ban. One rĩu rĩ, President Trump rĩ nĩ araingata cumarĩ. Ndiũĩ nĩkĩ ndaramenda. Na anga nĩ ta othe to nĩ ta atarĩ mũndũ arenda kũu. Ena kĩnyiria nao. Rĩu nĩ ũndũ wa rĩu andũ a rũrĩrĩ rwa Somalia kana andũ a Somalia tondũ aingĩ makĩrĩ gũkũ Kenya amwe rĩ, rĩu nĩkĩo ngathĩti ĩrarehe ndeto ici. Tondũ ningĩ nĩ tũhakaine na kũrĩa tũhakaine ngathĩti ĩragwĩta porous regional borders. Ĩ kũratuĩka atĩ mĩhaka itũ rĩ ti mĩega ũguo. Mũndũ Nĩ wamenya aingĩraga ũrĩa njiguaga ũngĩthiĩ mũhaka-inĩ wa Kenya na Somalia ndũngĩmenya kũrĩa ũrĩ. Ona ũngĩthiĩ Uganda na Tanzania ndũngĩ, Uganda na Kenya ndũngĩmenya. Ndũngĩmenya harĩa ũrĩ. Ĩ, ona ona nĩ moyaine. Ĩĩ nĩ ũkĩraga ũguo ũgoka ũguo. Ona maragia rũthiomi rũmwe, mekaga maũndũ ũndũ ũmwe. Kaba mũhaka ũngĩekĩragwo handũ he rũĩ rũnene kana kĩrĩma kana iria. Rĩu rĩ, nĩ ũndũ wa mũhaka ũcio gũkorwo ti mwega rĩ, nĩkĩo tũrerwo ona inyuĩ Akenya rĩ, no mũigue mũreheirwo maũndũ ta maya. Amerika ĩrekĩrĩra cumarĩ na nĩ ĩkĩrĩire mabũrũri mangĩ thĩinĩ wa Afrika. Reke ngwĩre nĩ marĩkũ. Hena mabũrũri meho Amerika ĩikarĩire mũno, bũrũri ta DRC, bũrũri ta Burundi, bũrũri ta Burkina Faso, Mali, Niger na South Sudan. Hena mabũrũri 12 marĩa Amerika ĩkĩrĩire mawatho maritũ. Ona ũyũ tũhakaine jirani. Huko jirani pia? Ĩĩ, onake nĩ mũtindĩke mũno tondũ jirani nĩ arathũkirie gĩthurano. Ithurano icio arekire haha rĩ, nĩ ciraviolate maũndũ maingĩ mũno. No kũrĩ andũ angĩ nao mekĩrirwo kaũritũ kidogo atĩ no nginya ũrore ĩtagwo partial restrictions. No wagweta Burundi na Togo na no rĩu Tanzania, Benin, Angola, Malawi, Mauritania, Nigeria, Senegal, Zambia, Zimbabwe na the Gambia na Cote d'Ivoire na Gabon rĩ, nĩ ũndũ wa kũratikana makorwo na kĩtwo visa overstays, atĩ mũndũ athiĩ na visa rĩngĩ ĩrarĩ ya kĩrĩa rĩ, akamĩkĩria thikũ iria iria nĩ igu. Tamenya ĩ President Trump ma ndarenda cumarĩ. Akoretwo akĩaria mĩario disparaging, akiuga he does not want them in his country, atĩ mathiĩ maume kũu. Bũrũri wa America nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa tuonaga mbeca nyingĩ mũno kuma kuo. No ti America gũtũhe, nĩ Akenya arĩa marutaga wĩra kũu nĩ matũmaga mbeca nyingĩ mũno gũkũ. Ta rĩu mwaka wa 2024, Akenya arĩa maikaraga America marutaga wĩra kũu nĩ matũtũmĩire mbeca cigana? Ciothe ciatarwo rĩ, ciarĩ ciringi birioni 644 ma 42. Icio nĩ ta thahabu ĩno ĩronekire kũrĩa Kakamega. Mwaka ũmwe tu mbeca iria twatũmĩirwo kuma America. Na ndĩrerirwo atĩrĩrĩ, Akenya acio makoragwo kũrĩa America rĩ, hakuhĩ arĩa othe maiguaga rũthiomi rũrũ meroragĩra Inooro rũcinĩ. Thengio mũno. Na ndĩraigua nĩ macokete ingĩ me gũkũ, na nĩ magacemania kũrĩa kwa Jeremy mũthenya wa Sunday, macokanĩrie mamenye ũrĩa megwĩka. Ritangĩgĩtĩra rĩu hau. Na Jeremy nĩ ũratwĩta, nĩ ũratwĩra Sunday. 642 billion ici rĩ, gakĩrĩa ga 2% nĩgetha tũmenye nginya nĩkĩ mwĩkaga kũu, nĩgetha ona tũikaranie na inyuĩ tũmenyane. One. Jeremy Damaris nĩ ngũgwetha. Haya, tũthiĩ page 2, icio nĩ twarĩkia. Yes. Karatathi namba 2 nĩ ndeto cia Jirongo. Rĩu cia Jirongo kũratuĩka atĩrĩrĩ, atĩ CCTV no ĩronania clues, tũmaũndũ tũngĩ tũgeni twa mbica cia CCTV. Tũronania atĩa, Kamau? Tũronania atĩ Jirongo nĩ aingĩrire hau kĩnyuĩro-inĩ kĩa maguta, no ndanyuire maguta, ahanie ta kĩtagwo ta U-turn ahũra. Ahũra agĩcokoroka na kũrĩa kumĩte, agĩcokoroka kuo TV, CCTV icio nĩ ironania rĩ, nĩguo maringana na mbathi ĩrĩa kĩongo gwa kĩongo. Kĩũria nĩ kũringana ciaringanire kĩongo gwa kĩongo kana nĩ kũgũthwo ya gũthirwo na thutha? Nĩ kũgũthana head on. Taigue haha ndĩrakĩona atĩrĩrĩ, makiuga atĩrĩ, Mercedes Benz after ramming into it. O nĩ Mercedes yathũka nĩ ũndũ wa kũgũtha mbathi. According to investigators, the forceful head-on collision dragged Jirongo's vehicle approximately 25 meters from the point of impact. Erĩ Cyrus Kamau ndereba na Cyrus Jirongo mena mahĩtia. Kũratuĩka Cyrus Kamau woiye wakwa atĩ nĩ anyeretie mbathi ĩyo, korwo nĩ athiĩte kahora rĩ. Ũndũ ũngĩ kũratuĩka atĩ Kamau augire atĩ ageragia kweherera ngari ingĩ, kũratuĩka gũtiarĩ ngari ingĩ eheragĩra. Na ũngĩenda kũmenya na Mercedes rĩ, Mercedes ti ngari njũru maũndũ-inĩ megiĩ ũhoro wa safety, Kamau. Ndiũĩ mũno ũhoro wayo. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, in the vehicle, kũratuĩka atĩrĩrĩ, the front part is completely smashed, oil is still leaking, steering wheel missing, and the right side of the rear bumper hanging, indicating high impact. Nanyita impact ona ngira ngari no rĩa ikũnjĩte haha mbere rĩ, no wone nona nginya kanyamũ ga kũhinga mũrango nĩ kaunĩku. Igua mũndũ ũmwe wa bamĩrĩ arauga atĩrĩrĩ, harĩ ũndũ ũngĩ ũramarigithia atĩ ngari-inĩ ĩyo ndĩarĩ na thakame. Mũndũ agĩkoragwo na kĩndũ gĩtagwo internal bleeding. Nĩ ũgĩaga internal bleeding, Kamau. Hakagĩa mũtino, mũndũ akaringwo, mũndũ akaringwo angĩkorwo ngunyagwo nĩ mũcumarĩ ngĩhũrĩra thakame ĩkoima, mũndũ mũringane impact ona hage thakame. No nginya hangĩgĩa thakame. Mũndũ wa bamĩrĩ arauga ona itata. Taigue kwanja handũ hangĩ. To me it sounds like a script. I was among the first people to arrive at the accident scene and it did not appear usual. The car airbags were not out as it ought to have been. No, ndaraiga ũguo tondũ ngathĩti ningĩ haraiga atĩrĩrĩ, there are no blood stains in the car, though the airbags in the front have popped out. Rĩu nĩ ngwĩciria tondũ ndeto ciraheanwo nĩ andũ A mũndũ araiga ũrĩa arenda kuga. Niĩ ngweterera ũthuthuria wa mũthia ũrĩa ũkaheanwo, na kũratuĩka he tũnyamũ tũngĩ tũrakuirwo twa DNA, tũgekwo further analysis. Mweteterere, he ndeto ingĩ mũrĩheo cia kĩ mũtino ũyũ wa mũteti Cyrus Jirongo. Page 6 nĩ mbica ya president arĩ kũrĩa Wanjĩra gwĩtagwo Thimich Ohinga. Nĩkĩ areka Thimich Ohinga? Nĩguo araheirwo, nĩguo araheirwo, nĩguo aratuirwo atĩrĩrĩ, kana aramũrirwo ta gũtuĩka mũthuri wa rũrĩrĩ rwa Kĩnjaruo. No Luo elder. Kĩũteti ũyũ nĩ ũndũ mũnene mũno. Rĩu rũrĩrĩ rũgĩtua matua nĩ arĩtagwo, na nĩ tũrona haha no arageria na kuha rũrĩrĩ rwa Njaruo rũtuĩke athiriti ake a kĩũteti rĩrĩ tũrorete gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Rĩu President William Ruto nĩ arakĩamũrirwo wa rũrĩrĩ rwa Njaruo. Na nĩ wega kuga arathiĩte kĩndũ gĩtagwo Piny Luo. Piny Luo Festival arĩ kũrĩa Rongo, na kũu ĩkoragwo kwao rĩ, kwa rũrĩrĩ rwa Njaruo rĩ, Piny Luo, na matua marĩa matuagwo nĩ andũ acio nĩ makoragwo mena bata mũno. One. Nĩkĩo raiga, nĩkĩo wanjĩra atĩrĩrĩ, hena kĩndũ gĩtagwo political symbolism. Yes. Na atĩrĩrĩ, na kaĩ ndagĩthiaga moko matheri nĩ aramatwarĩire indo ĩ. President nĩ akua indo Nĩ aramatwarĩire ma kĩndũ? bilioni ma mbeca iria araugire cigũthondeka na kũu mĩgũri, gũthondeka barabara, gũthondeka thoko, gũthondeka stadium, maũndũ maingĩ mũno. Mbeca ici ciumaga kũ, Njoroge? Tondũ president athiĩ handũ no nginya atige uga he ũndũ ũgwĩkwo. Ndũ ndathiaga na mbeca, athiaga na maratathi, mbeca igoka thutha. Matua Ngĩciria ndiũĩ. Matua mau makuga ũndũ ũyũ nĩ ũgwĩkwo hana rĩ, nũ ũtuaga? Matuagwo nĩ president. Mbica nĩ makoragwo marĩtie. Nyonaga ta kwambaga gwĩkwo atĩrĩrĩ, president atanoka kwanyu rĩ, nĩ acaragia atongoria a itũra rĩanyu, moka mũkamwĩra maũndũ marĩa mũgĩkorwo mũkĩenda. Arugama kwaria njigua akiuga atĩrĩrĩ, pesa ya serikali milioni 500 italetwa hapa kujenga soko. Pesa ya serikali bilioni 1 itatengeneza barabara ya kutoka Gachie kwenda Kihara, kwenda Kanuga, kwenda mpaka kwa kina Karura. Kamau Karura. Karura Kanyongo. Na ipite mpaka Karura ka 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 gaitagwo Kanyongo na ienda mpaka Kamũrĩmo. Gatuanyaga. One, no aucio ciothe na ndahĩtagia, itenda mpaka Aigaga Matu. Tuko ta by the way ona ya Nairobi kumtoka Muthaiga iende Kiambu, iende mpaka pale Dumberi. Aragwetire nginya rĩrĩ, aragwetire nginya wĩ Kiambu town wahĩtũka ha gavana rĩ, rĩu nĩ hakoragwo gacĩra getagwo Ngogoyo. Itapita Ngogoyo. Itapita hapo Ngogoyo lane. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũndigithagia mũno wake wa kũmenya mabarabara maya mothe. Nĩguo. Haya, tũthiĩ page 8 nĩgetha twarĩkĩrĩrio na ihenya tũthiĩ Thĩka. Kambuni ya gũkerũra ya East Africa Breweries ĩrendeirio mũ Japanese. Tene rarĩ na mũthũngũ wĩtagwo Dageo, ĩtagwo Dageo. Dageo rĩ, nĩ aramĩendirie, arenderia Japan aretwo Asahi Group ciringi bilioni, thikĩrĩria, ciringi bilioni 297. Haiyai. Broker ya wĩra ũcio nĩ yahũna rĩu. Ũrĩa ũrabrokire kawĩra kau e sawa. Rĩu njohi njohi rĩu nĩ tũgũkĩona mũ Japanese agũkĩre kana ndeto irĩkũ. Rĩu ena share nyingĩ mũno kambuni ya East Africa Breweries Limited. Ndĩrenda ndĩramĩanĩrĩra tondũ andũ nĩ marĩ share kuo. Nĩyo yũĩkaine mũno na gũthondeka njohi ĩtagwo Tusker na njohi ĩtagwo Serengeti. Thoko yayo nene nĩ Kenya, Uganda na Tanzania. 80% ya andũ arĩa manyuaga njohi, Njoroge, manyuaga njohi ya East Africa Breweries, 80%. Nĩguo ngathĩti yandĩkĩte. Ũtonga wao nĩ ciringi bilioni 621. Ũngĩthiĩ kũrĩa Nairobi Stock Exchange nĩ ũgũkora ũtonga wa tene yetagwo Kiereini Waters. Jeremia. Kiereini Waters. Haya, by the way, ndiĩrĩga matitangathithagia, ndiĩrĩga kuna matangatho Nĩ ma nĩ watershed. Nĩ watershed, no matangathithirie kuma ũtukũ. No ĩkorirwo nĩ kuma ũtukũ. Ndũngĩtangathithia mathaa marĩa ũrenda. Tene nĩ yatangathagwo tene. Nĩ ona mũbira ũgĩthakwo rĩ, ũkona mũndũ areherwo gakirathi ka rĩrĩ Gagũkerũra. Agakerũra. Agakunda. Nĩ twathoma cia MC ũrĩa mahũthĩra mbia citũ na thabarĩ. Nĩguo. Page 9. Kaunti ciothe mbeca iria mahũthĩrĩte na mĩeri 3 nĩ ciringi bilioni 1 na milioni 500 gũthiĩ thabarĩ. Ĩĩ, nĩ maumagaraga ma MCA matitindaga handũ hamwe tiga gwitũ Nyandarũa tũtindaga harĩa Karaũrĩ. Kaunti nyingĩ nĩ maroimagara. Kajiado mararĩ Singapore. Tũthiĩ page 18. Nĩguo ndakũria marathiĩte gwĩka atĩa. How can Kajiado County go to Gũthoma Singapore? kĩrĩa financial management. Haya, page 18 rĩ. Yes. Nĩ Kamau nona twĩ hĩndĩ ya Christmas. Rĩngĩ nĩ manjĩtie kũnyihanyihia mĩhũthĩrĩre ya mbia. Mĩhũthĩrĩre ya mbia rĩ, ona ndata rĩu ũngĩthiĩ Gĩkomba, ũthiĩ Ngara, andũ arĩa mendagia thoko kũu maraiga atĩrĩrĩ, ũrĩa andũ magũraga nguo cia Christmas, indo cia Christmas nĩrona andũ nĩ matinatinĩtie ngwĩciria nĩ kũringana na ũrĩa kwĩna ũritũ wa mũhuko. Mũhuko nĩ mũhũthahũthũ. Economy nĩ njũru ti njega nĩguo maroiga. Ta rĩu mũndũ wĩtagwo Monica Wachira endagia nguo cia mĩtumba harĩa Bigitiri Ngara rĩ, arauga andũ aingĩ moka kũgũra rĩ, maragũra tu kĩrĩa mũndũ arabatara tondũ marauga economy ti njega. Na tũkĩragwo atĩ economy nĩ njega. No igua kũratuĩka atĩrĩrĩ, rising food and housing cost have eroded disposable income. So nĩ ũndũ wa ũritũ wa mũhuko rĩ, kana ũrĩa andũ matarĩ na mbia mũhuko rĩ, nĩ ũrona rĩu no ũgũrie kĩrĩa wĩna bata toguo wa gweta. Na kĩrĩa andũ aingĩ marahota kũgũra nĩ nguo cia mũtumba. Chairman wa andũ a mũtumba etagwo Teresia Wairimũ wa Njirũ. Arauga mũtumba nĩ ũrathiĩte na mbere kũnyitĩrĩra famĩlĩ nyingĩ mũno. Nĩ tondũ nĩ affordable na nĩ durable na nĩ accessible. Aya kũgũra nguo njerũ nduka-inĩ ndũkone tarĩ ũndũ mũhũthũ. Ti andũ othe mangĩhota kũgũra nguo njerũ. Nĩ ma hau nĩ wacira. Mũtumba nĩguo tũtũirio wa gĩthĩnji. Economy no rĩ, no tũkĩrie mũtumba yũriũri wa mĩtumba geithĩka wĩrĩ mũru. Tũkinyie hau. Ndiona hena ũndũ ũngĩ tũtigĩtie. Tondũ maũndũ maingĩ nĩ twamarĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa tuma ngathĩti-inĩ ya nĩ ta gũcoka ngathĩti ĩmwe nĩ ithiaga igacokerera kana igacokanĩrĩra ũgakora kĩrĩa kũkwarĩtio haha rĩ nokĩo gĩkũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ. Ta he karatathi na ũhe kĩũria kĩmwe ngĩũria Wambui wa Ng'ang'a. Mheshimiwa kuma kũrĩa Thĩka. Gĩkĩ ma wĩtĩkĩre tũmũrie tondũ nĩkĩo Akenya aingĩ marenda kũigua. Kaĩ gakĩrĩ kandĩke mĩena yerĩ. Nĩ ũgũkahũthĩra o ũguo. Gĩkĩ kĩa kũrĩa mwena wa Gatũndũ. Gĩa Gatũndũ. Ũkwenda ndĩmũrie atĩa? Nĩ gũkoretwo na ndeto itarĩ njĩkĩre mũkonde ingĩenda therie atĩ nĩ kwarehetwo andũ matarĩ a kanitha na makohwo itambaya a kanitha wa Idi. Atumia kĩu mũrie tondũ nĩkĩo wamwĩta atherie. Kanitha wa AIPCA na marĩ na itambaya. Ndĩmũrie kĩũria kĩu tiguo? Kĩu nĩkĩo kĩragia Kenya rĩngĩ. Sawa sawa. Na nĩ wageithio nĩ rĩrĩ Dr. Paul Kibicho na Elder Foro Paul ũyũ nĩ wa kanitha wa PCA kũrĩa Kiambu town. Anjĩra atĩrĩra ngũmũthoma ũrĩa andĩkĩte. Morning my brother and friend, mwathiĩ rũtha rĩ, Ngai amũmenyerere mambura-inĩ ma Christmas na mwaka mwerũ, amũhe gĩkeno na thayũ. See you in 2026 inshallah. Amen, Inshallah. amen, amen, amen. Ũcio etagwo Elder Paul Foro nĩ wa kanitha wa PCEA kũrĩa Kiambu town. Asante. Reke ngũthũke Thĩka. Yes. Nĩ ngari irĩkũ cithiaga Thĩka? 237. 237. Ona ndĩtagwo Thĩka. 237. Ũmwĩre kwanja kũgeithĩria andũ a kũndũ gwĩtagwo Athena, Kĩandutu, kũndũ gwĩtagwo Kĩganjo, nginya kwanja handũ hetagwo ndikani 48. Ngũri kĩũria. Njũri. Mũkwenda atĩa ngorwo ndĩ soft kana ndĩ hard? Ũmenye ũrandira na Mama Simba. Ũguo korwo. Ũguo wĩharĩrio nawe. Thank you. Asante. Asante. Mambura-inĩ maya ma thigũkũ